Gero inirega gaite adwege makiri arutwa sukuru wa mathomo motagathi na wadiki wa mohoro KIMC. Mweko weruoge ukurekanete ta Isaac Kariuki Kifue ni ekiti ogono. Dumereli nerekere irio rurede inirwa DCI. Yugete Kariuki araubudhuriru kirafu ineke mwe mwena wathe degwa. Kuri arata ogoririe mafitha acio ginyagia gwake nyumba na thutha wao kurugucania marahithuri igoti riake rirari na maroro mathakame rirari tiketio niriwekirite utuku wa ngero ino ekwirwa giatatu nimekitio ngono na magakinyumbere ya mucirithania Grace Omondo igoti ni ria Kiambu kuri mathieto gwikara rumade thiku 14 mwena wa thitango rikiririo thuthuria na makoro mathimwo ugima wa meciria. Considering that, I will allow the application, since it is unopposed, to enable closure of investigations. However, I will reduce the number of days to 14 days because I believe that 21 days is inordinately high, so that investigations should be able to be completed within the 14 days. The mental assessment can also be done, so that the matter will be mentioned on the 30th of May. Fredi kana wageshi marari dugu na mwikuiru munene wa ngero ino John Wanyoike Kifugi, ũrĩa nĩ mũtukania wa nyĩmbo na thutha wake kũgwĩtũkĩrwo atĩ arĩ na maroro ma wĩkinaĩ, Kĩbũgi ndakanire, no akĩmwĩra magĩe na gĩikaro amũhithũrĩrie mangĩ Wangeci atamenyete na atekũmenya nĩ gĩkuũ-inĩ aretwara. Wangeci macemania, mwĩrĩ wake wacokire kuoneka thara-inĩ mwena wa Bururia ũrĩ na nguraro cia gũthecagwo. Sisi tumeamuka kama kawaida, tukaamuka tukakutana na mwĩrĩ wa mwana msichana moja umeuawa ukatupwa karibu na kwetu. Tumestuka sana, tujasikia kitu kama hiyo na tujaiona kitu kama hiyo kwa hii pade ya Bureria. Data ya purete wa geshi mwiretu wa miaka 19 irakoretwe gishagarara na tomathomo initu onanede ini reto wa geshi nirirari na meri. Adoine Hainoro TV. Jitagwa Winnie Kimani wa Mugai.